Mũbango wa gwaka na kwararamia ndemu ya Rũtara ũrĩa ũratanywo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 80 kuma kũrĩ thirikari nene ũrĩ rungu rwa kambuni ya ũtambia wa maĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ngwatanĩro-inĩ na thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua na ũtanyĩtwo kũguna mĩciĩ ĩtanyihĩire 6,000 wondi-inĩ ya Kanjuĩrĩ ĩndĩ rĩu marauga waki ũyũ nĩ ũrekururia. No mahinda marĩa tweragwo nĩ tũkorwo maĩ hau rĩ, twetirwo ithuothe, tũgĩkĩrwo ndemu twĩtĩkĩrie ĩrutwo maĩ, nĩ tũgũcoka tũteithĩke na maĩ macio na njĩra ya gũtwarwo kũrĩa kĩrĩma tũcoke tũikũrũkĩrio gũkũ. Na ĩkorwo phase 2 nĩ yambĩrĩirio rĩ, na ya gũtwara maĩ kũrĩa kĩrĩma gũtikĩrĩ rĩ, ithuĩ tũngĩgĩteithĩka nakĩ na ndemu ĩyo? Twa expectaga ĩkorwo ĩrĩkĩte na ihenya mũno, na yarĩkia kũrĩka ĩhingwo nĩgetha maĩ macio macoke rĩu magĩkinyĩre andũ arĩa angĩ na njĩra o ĩrĩa matũraga. Maĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa meho marathiĩ na mbere mangĩtuĩka ma gũthira tondũ tũthima nĩ tũrathiĩ tũhũĩte ũguo rĩ, no gũkorwo kwĩna thĩna thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana mbura ĩngĩcererwo no gũkĩgĩe thĩna. Kuona aikari a itũra rĩa Rũtara mehokaga ũrĩmi, maugĩte kuma maĩ marĩa marĩ ndemu-inĩ ĩno maitwo mwaka ũmwe mũthiru, nĩmagĩte maĩ ma mĩmera ĩtiganĩte ĩrĩa makũragia, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie ũrĩmi itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũhũtĩte na njĩra nene mũno na nginya mbeca cia, cia matũmĩro tũtirĩ nacio tondũ ndemu ĩyo nĩyo tũratũmĩra maĩ mayo. Kũrĩa tũgĩraga maĩ nĩ kũndũ kũraihu, tũngĩenda mahiũhe ona ihenya nĩguo andũ makorwo ma ng'ombe citũ itikenderee gũkua na tũhote bado ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arĩmi tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na maĩ maya maitũ. No tũkene mũno korwo maĩ maya ya Kangwa ĩrĩke, ithuĩ maĩ maya mambĩrĩrie gũtũteithia tondũ tũtahagĩra kwanjia ng'ombe, tũgatahĩra nginya ithuĩ, tũgatahĩra nginya wĩra wa nyũmba. Koguo maĩ macio nĩ makoretwo me thĩna mũno igũrũ ritũ gũkorwo twĩna thĩna nĩ ũndũ wa kũmaga. Arĩa mĩtaro ya gũtambia maĩ yenjetwo mĩgũnda-inĩ yao maugĩte nĩ makoretwo magĩtangĩka na nĩkĩo marenda waki ũyũ ũhanyũkio. Matuĩkĩte thĩna harĩ ithuĩ tondũ rĩrĩ nginya ng'ombe citũ gũtwara rũĩ rĩ nĩ thĩna tondũ wenjirwo mũtaro ta wa fiti 5 na no nginya ng'ombe citũ irũge nginya kũrĩ indo ciathũkangirio na matiratwĩ. Nayo famĩlĩ ĩmwe ĩrĩa ĩikaraga gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa ndemu ĩno yugĩte thirikari ya kauntĩ ya Nyandarua ndĩrĩ ĩramethera mũgũnda wa gũthamĩra ta ũrĩa merĩirwo. Makĩnjĩra nĩ maracaria matiũkĩte gũtuĩra kana nĩ monete. Niĩ na korwo nĩ mahiũhie rĩ, to ngene. Ĩĩ niĩ no akĩrĩ rĩu ningĩona haha ti handũ hao ha gũkĩhurũka. Igeria ritũ rĩa kwenda kwaranĩria na rũhonge rwa mĩgũnda rwa Nyandarua nĩ rĩringĩte ihiga kuona matinamũkĩra thimũ citũ kana gũcokia ndũmĩrĩri ya thimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rũtara wondi-inĩ ya Kanjuĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.